Maabitha a borithi kuma Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marigĩrĩirie mũkũĩrwo ũmwe wa Njuragano mbere ya kũmũraga mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 8 na kũguraria mũirĩtu ũrĩa ararĩ mũruti wa wĩra nyũmba-inĩ ĩmwe rĩrĩa marathecirwo na tũhiũ. Magerio ma mũkũĩrwo ũcio kũgeria kũra nĩ maringĩte ihiga rĩrĩa aragũire irima rĩrarĩ hakuhĩ na nyũmba ĩyo, na thutha ũcio kũhonokio nĩ maabitha a borithi manyitanĩire na ahoria a mwaki, na thutha ũcio gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambaa. The suspect tried to escape through the window. He jumped. Fortunately, unfortunately, aliingia kwa shimo ya pit. There was a pit in the neighborhood where aliingia ndani a 4 feet pit. Umali aliingia together with our colleagues from fire brigade. We also rescued him and subsequently he was arrested and placed in our custody. Igana na aikari nĩ matarĩria atĩ nĩ makomithĩtie gĩko kĩu kĩa Unyamu. Agĩkinyĩra mũkonde komanda wa borithi Kiambaa Mwanthi nĩ atarĩrie atĩ mũkũĩrwo nĩ arageretie kũmũraga nyina ciana no nĩ aretharire magĩetha ũteithio. Ndo ule msichana alikuwa huko kwa nyumba aliweza kufungua ile kanini ya chini, kakoji ya chini, na maaskari wakaweza kupata nafasi ya kuingia huko ndani na kumtoa yule msichana. Na sasa after kumtoa ndo sisi tuliitwa na vijana wengine tulikuwa nao ambao wameenda mbele huko Rifaro Kiambu, na tukamkibiza hapa hospitali ambayo iko hapa juu inaitwa kwa Jamba, na akaweza kupewa matibabu ya kwanza. Raia tumewazuia kumuua kwa sababu walikuwa wamekasirika sana. Tukasema lazima uchunguzi ufanyike na yeye mwenyewe ndio tujue kama alikuwa peke yake ama alikuwa na watu wengine. Muruti wa wĩra nĩ akinyĩtio thibitarĩ-inĩ wa KU kũrĩa aragurarĩtio ũru na gũthecwo na tũhiũ, na mwĩrĩ wa mwana ũgĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ya kũiga Simba ya Kĩhara level 4. Wanauliwa tu kiorera, sio mambo nzuri hata kidogo. Kama mnataka bibi, afadhali umuondokee, uache watoto na amani. Ngĩribotera Mũthingi TV, Getwo Kĩng'ori wa Gatundu.